Karibu sana dada Sara. Kwa natoro kwambete ogo aini tia gwikarathi. Tia gwikarathi ara muma haha tia gwikarathi. Ndira na gitio giki. Jete mutungatiri kiongo ka haha mutungatiri kiongo. Mutungatiri kiongo ka haha. Togererio ogo tutikanegene. Mutungatiri kiongo ndira gukunengere ndagika. Wire Ngai undu. Tugithi kwambiri igongona ria muthenya wa umuthi. Ngai atongoranie na ithui na agegie mwanake uyu. Ugo niguo ndirenda wire Ngai kia microphone ino. Amen. Wathani arogocwo. Ngai tuhoe. Na ikondo ngenda igongona ria kuri negeno riu kira tuthaithe mwathani na nitukurathi. Ithe witu wa matune nitwagucokeria ngatho. Ni tondu wa tha ciaku no tugi waku. Thengiu ni tondu wa gutuhe kanya na gutwitikiria tukorwo turi muoyo. Riu ningi ithe witu wa matuine ugatuma igongona riri rikinyanire. Ni kuraririo ria araririirio na muthenya ucio givango no Ngai wakwa ni utumite muthenya uyu ukinye twaheana igongona riri moko-ini maku ithe wa kigongona ithe witu wa matuine witikire guthii ota muvango waku ni twaguthaitha ni tondu wa dada Sara ithe witu wa matuine muthenya uyu wa umuthi witikire kugegia ngoro yake na witikire kumukenia mwathani matanya ma ngoro yake marohingio niwe ni tondu Ngai wakwa wi mwihokeku na ithe witu wa matuine wi mwagiriru twaregana na mivango yothe ya daimono Ngai ithe witu wa matuine mugaru na igongona ria umuthi ni ndaguthaitha wewe gitini giaku kionene witikire ithe witu wa matuine Jehova guteithia mwana ithe witu wa matuine mwanake uyu na nigetha tugi wothe ugucokerere na wandu aria mwathani mangiheana indo ciao ona aria menjira-ini magithaganaga guka twahoyo makinyie mari thayu na riria muthenya uyu urigomana no gacire na maundu mothe mathie wega no tulicokia ngatho na tuge ni thengio na ni tondu wa utugi wa ritwa riaku twahoya twacokia ngatho na twetikia. Amen. Hurirai mutungatiri kiongo ruhiru wega na tondu mutungatiri kiongo niwe wahoya eta mutungatiri wa kwanjiriria nowe ugutwanjiriria gwika wega mamu ndenda uikare haha mamu uguruka neko gwito geithanie samaga kukunyete ndio mu wachete ndio mothe kana chete oputete mwanzo cha ndio kio rafatithio cha kio
Iguana. Kajo. Owe siragia ndigana ayate akonjera uhoro ndoki ngai weko. Okako hurokie. Kodobie. Kodobie nä tå nä makandå hiå tana mbara. Taugatere oka komena. Baba Kora. Baba Kora. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Owothe no mũroĩ. Owothe no mũratenyaga. Gwĩta. Ndokangorera mũhuto ũtangĩnjiga kaĩ wonekaga ũinũkaga rĩ. Eko wa Godofia. Very good. Very good. Nĩ wĩoyũ. Mwathani agocwo. No. Nĩ rũhota ũyũ ndingĩhota niĩ. Ũranjĩta Baba Kora nĩkĩ gĩkũrũ haha uma kũhĩ rĩrĩa ngũkũrĩte. Na nginya ndũngeiguĩra tha. Ndakoria atĩrĩrĩ. Kwaguo waregwo aikira gwakwa ũkĩhika nginya ona. Aca we ũragia wagire kũracerio nĩkĩ nĩ mathaa marĩa ũkinyaga. Ngĩcerwo nginya kũracerio. Ti ũhoro. mathaho ũraikara harĩa ke mathorio harĩa gũikara aca matha ndũgũtĩnĩka thĩ kai matha oi kai nĩ we tĩrĩ twatokora gũtigania makamũtendete mamwanyue waonire ũkawanyu waonire nĩ mũndũ agĩtwo ingĩkia guoko hau nĩ gũkũrehe thĩna wahota gwĩ mũkũrinũ kũnyita gacaru njegeke-inĩ na nĩwamenya ndeto nyingĩ ciothe ũngĩingĩra mbitia gũturendi ona cia mũkũrinũ ũrĩa ũngĩingĩra mbitia gũturendi njoke njĩrwo ndĩmũikie njegeke ũguo njoya ũguo tũni MC kũnyita mũtumia wa rika rĩa mamu wao haha ũguo Simu yangu inachukua vibaya ama inakaa hivi. Okay, ina hinya. Ndio kajite. Takira, ndio ngaya. Nite kitu kwa kama support. Pagaera. Achemi.